Mucemanio-inĩ ũrĩa ũrarehete hamwe makĩria ma directors 150 kuma matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria sector-inĩ ya macani maiguithanĩirie gũtirĩ ndururu ya mũrĩmi kũhũthĩka harĩ kũrĩha mawakiri arĩa marũgamĩrĩire directors ya hau kabere igoti-inĩ macira-inĩ marĩa mahandĩtwo nĩ ũtongoria wa tene wa KTDA kũregana na mogarũrũku marĩa thirikari yatabanirie sector-inĩ ĩno. Atongoria ya macani kuma zoni ya mbere nginyagia zoni ya mũgwanja marauga atongoria tene rũhonge-inĩ rwa KTDA marĩ na njama hithe na mathiĩte na mbere na kwĩyũmba werũ kũhaha mathigino ya arĩmi makĩria thutha wa mogarũrũku sector-inĩ ĩno kuongerera mũrĩmi mbeca makĩria mĩhuko-inĩ. Kuma ĩrĩa factory cia mbere cia KTDA mwaka ũyũ nĩguo tũrarorete kũringana na mathabu marĩa twĩkĩte tũkũrĩha mbeca iria nyingĩ mũno in the last 60 years. Ũcio twĩhũrĩra rwendo rũcio. No andũ angĩ mamenya mbeca nĩ tũkũrĩhwo marathi maracokana thutha maranjia gũthondeka ũrĩa mekũrĩa mbeca citũ through the use of the lawyers. Ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ tũkwenda kĩhoto na tũrahoya thirikari itũ nĩtũnyitanĩire mũno twĩ tayari gũthiĩ gĩthurano. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe ũrĩa nĩ director matinga-inĩ ma Thĩte na Ndarugu gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Atongoria marauga kuma thirikari ĩtabanie mogarũrũku mũrĩmi nĩambĩtie kuona umithio wa kwĩhotha gwake makĩria thutha wa maciaro ma arĩmi kuongerereka kuma birioni 43 nginyagia birioni 80. Marauga njama ya kwenda gũkenera thigino ya arĩmi yũkĩte rĩrĩa arĩmi merĩgĩrĩire kwamũkĩra bonathi ĩrĩa nene makĩria makĩruta mũkana wa kwĩra nyabara macani bũrũri-inĩ makinya ma kĩwatho thutha wa kwĩrĩkana manyitanĩire na tũrĩa nĩme kwagagia arĩmi na kwenda kungumia mbeca ciao. Matũire matunyamaragia igoti-inĩ atĩ rĩu nĩo merĩtwo moe ciringi mirioni 560 mbeca cia arĩmi atĩ mekĩre mĩhuko yao nĩgetha moke kũgia mũrĩmi. Yo tũtigĩtĩkĩra ũguo. TBK yathondekirwo ĩtuĩke regulator ya cai ya industry ya cai not KTDA ithatiguo. Kwa hivyo ambue vizuri hakupewa kazi ati kila siku akiamka ni KTDA. Kama ana kazi ya kufanya arudi Mombasa akauze chai. Directors ya mahoeti ũtongoria wa bũrũri kũingĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ithiĩte na mbere na kwĩhanda sector-inĩ ĩno na gũtigithia wĩra arĩa othe monekete gũthiĩ mũgarũ na wendo wa arĩmi nĩguo kũgitĩra mũrĩmi na kwandandũra sector ĩrĩa ĩheaga bũrũri mbeca nyingĩ thutha wa kwendia macani thĩ cia nanja. Twanina economy ĩno ĩgathiĩ ta ũrĩa Biden yathire. Egũthiĩ ũrĩa kahũa karorete. Tunyitirira turute wira twi hamwe. It does not matter who will be in the office. What is important is do it according to the governance that we have already read in our articles and company law. Twaruta mũkana kwĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kahiũ agorwo wĩra ũcio nĩ ũkũremete wandĩke marũa wandĩkĩre mũnene wa bũrũri ũmwĩre wĩna interest kĩbacani-inĩ na koguo ndũngĩhota gũkorwo wĩ referee mwega na warega gwĩka ũguo arĩmi aya na andũ arĩa marũgamĩrĩire nĩmekwandĩkĩra mũnene wa bũrũri marũa mamwĩre ndũrahota kũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.